Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ngai amũrathime mũno na amwĩke wega. Inyuĩ nĩ inyuĩ mwamũrĩtwo, inyuĩ nĩ inyuĩ mũthurĩtwo, inyuĩ nĩ inyuĩ mwĩtĩtwo, inyuĩ nĩ inyuĩ mwarĩirio, ithuĩ nĩ ithuĩ tũngĩtĩĩra ũhonokio ũyũ, tondũ nĩ ithuĩ twarĩirio, tũgetwo, tugathurwo, tukaamũrwo, na wega wa Ngai witũ ũgakorwo ũrĩ igũrũ ritũ. Ũkĩhana atĩa hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, na ũikarĩte atĩa wĩ thĩinĩ wa Mwathani? No ũmenyereirwo nĩ uge wa Ngai, na no ũmenyereire uge wa Ngai. Nayo wikendi yaku ĩrahanaga atĩa? Niĩ yakwa ĩkoretwo ĩ njega na ĩ thaka, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na mũthenya ũmũthĩ ndatinda wega na arĩa twagĩtinda nao, na ngoro yakwa ĩkaigua ĩ ngenu mũno nĩ tondũ wa hinya wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Tũtiĩrĩganĩte ona Friday tũtiahotire gũkĩona, no nĩtwakĩonanire Sunday, no rĩu tũkĩrĩ nawe ndagĩka-inĩ ici na ithaa rĩrĩ nĩgetha twarie maũndũ marĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie, na twarie kiugo kĩa Ngai. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia na Ngai nĩ egũtũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Ũguo wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na rĩu tũrĩ gĩthaa-inĩ gĩa kerĩ, twĩ thaa-inĩ rĩa thaa inya kana thaa ithano ĩtigĩtie, na nĩho tuonire arĩ wega tũkoragwo tũgĩthiĩ na mbere na gũthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio, nĩ tondũ wa maũndũ ũrĩa mahana, mathaa ũrĩa mahana, na ithaa rĩrĩ hakwa nĩ rĩngenagia mũno na ngakĩgoca Ngai, nĩ tondũ Ngai nĩwe ũkoragwo amũrĩte andũ arĩa arenda maigue. Ngai nĩwe ũkwamũragĩra arata, na Ngai angĩkwamũrĩra mũrata gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kuuga mũndũ ũcio ti mũrata. Na Ngai angĩkwamũrĩra ũndũ o wothe, Ngai nĩ akwamũrĩra. Ngai angĩkwamũrĩra mathaa na makwagĩrĩra nĩ makwagĩrĩra, na gũtirĩ ũndũ ũngĩkorwo wĩna thĩna. Bwana asifiwe sana. Ũguo wĩ karibu sana thĩinĩ wa wĩra-inĩ ũyũ, nĩgetha tũgocithie Ngai ũrĩa watwĩtire na Ngai ũrĩa tũhunjagia ũhoro wake. Ngakena nĩ kũmenya nĩ tũthiĩte wega thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio, na no tũthomete maũndũ marĩa marĩ kuo, na tũgathoma na tũkaigua na tũkona, na nĩ wega ndĩmwĩre ona ihinda rĩrĩ no tũgũthiĩ na mbere na gũthoma na kũigua kiugo kĩa Ngai witũ, nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ amũrathime mũno. Tũrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio 19, nĩ ngwĩciragia ũhoro wa gĩathĩ kĩa Bathaka, na ngona gĩathĩ kĩa Bathaka kĩrugagwo nĩ andũ marĩ wendo, kĩrĩagwo nĩ andũ moimĩranĩtie ngoro, na kĩnyuanagĩrwo nĩ andũ mendaine. Gĩathĩ kĩa Bathaka kĩrĩagwo nĩ mũndũ na mũratawe, kana gĩkarĩanĩrwo nĩ mũndũ na ũrĩa matungataga nake. Na gĩathĩ kĩa Bathaka nĩ nguonaga nĩ gĩkoragwo gĩ kĩritũ mũno mũno ngoro-inĩ citũ na meciria-inĩ maitũ, tondũ kaingĩ na kaingĩ kĩritũhaga tondũ andũ matiumĩranĩtie ngoro, matiumĩranĩtie meciria, na nĩkĩo Bathaka rĩngĩ na rĩngĩ ndĩngĩthĩnjĩka, tondũ Bathaka
ya arutwo a Jesu Kristo na Jesu Kristo ĩrĩa yarĩtio ũhoro wayo thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana, ũririkane nĩho mũndũ ũgwĩtwo Judasi arikirwo nĩ Saitani mũũru, akĩrikwo nĩ Saitani, na ndũkanone kĩndũ kĩũru ta kũragana kana ta gwĩciria kũragana. Ũndũ ũcio nĩ ũndũ mũritũ mũno. Bwana asifiwe sana. Na ndũkanende kũninana, tondũ nĩ ũrutũrũragwo gĩathĩ-inĩ kĩa arĩa amũre o meciria tu mathũku. Nawe ndũkanakorwo na meciria mathũku, ndũkae kũrutũrũrwo gĩathĩ-inĩ kĩa arĩa amũre, na ndũkae kũrutũrũrwo gĩathĩ-inĩ kĩa arĩa endi Ngai o meciria tu mathũku. Ngai arotũteithia mũno. Na nĩ ngwĩciragia ũhoro wa wĩra ũrĩa tũkoretwo naguo na ũhoro wa wĩra ũrĩa tũraruta, na nĩ wega nĩ tondũ arĩa twatinda nao kũrĩa njetha-inĩ, na ona rũciũ no ngakorwo kuo mathaa manyinyi. Ngai witũ andeithia ngaroka kuo tene by that takorwo nyumĩte kuo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nĩ tondũ rũciũ nĩguo tũkoragwo na show ya Jambo Radio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Nĩ harĩ mũgambo thikagĩrĩria wa mũndũ, no ndũthikagĩrĩria wa mũndũ, ũkaigua mũndũ ũcio nĩ kũnũhwo nũhirwo, mũndũ ũcio nĩ gũthatia thatĩrio, no ũrĩa ũramũthatia ti mũndũ eĩraga nĩ thũ, eĩraga nĩ mũrata. Ngwĩciragia ũhoro wa roho ũrĩa waingĩrire thĩinĩ wa Judasi wa kũũraga na kũneana Mwathani. Ndona ngoro-inĩ citũ nĩ iraihũrwo nĩ maroho moru, nĩ iraihũrwo nĩ maroho matarĩ na Ngai, na maroho marĩa maraingĩra thĩinĩ wa andũ nĩ kũnũha maronoha, nĩ kũũraga maroraga, nĩ kũbacania marabacania. Ndũrĩ ũtiganu na roho ũcio waingĩrire warikire thĩinĩ wa Judasi, roho wa gũthinĩkania, roho wa kũharagania, roho wa kũnũha. Roho ũcio wĩ naguo tondũ ndumĩranĩtie ngoro na mũrũ wa ithe wanyu kana na mwarĩ wa ithe wanyu. Ngai arotũteithia tumĩranie ngoro ariũ na arĩ ithe witũ, na hatikagĩe mũndũ ũkũrikwo nĩ roho wa Saitani wa kũnina. Roho wa kũnina nĩ ũkaga na njĩra ya mĩario, roho wa kũnina na kũnũha nĩ ũkaga na njĩra ya igenyo, roho wa kũnũha nĩ ũkaga na njĩra cia mĩthemba mĩingĩ, ũkarika thĩinĩ wa mũndũ. Mũndũ ũcio agakorwo akuĩte banga wa gũgũtemenga no ndũramenya, agagũtemenga na rũrĩmĩ ũgathira. Bwana asifiwe sana. Nyonete roho mũũru warika mũndũ, kanitha ũranangwo ũgathira, mũndũ aranangwo agathira. Na roho ũyũ ndũrĩ ũtiganu na ũrĩa wonuhire kanitha hĩndĩ ya Jesu Kristo, nĩguo warikire thĩinĩ wa Judasi. Roho ũyũ ũkĩmũrika akĩendia Mwathani. Bwana asifiwe sana. Roho mũũru no ũrike thĩinĩ waku, no ũrike thĩinĩ wa mũrata waku, no ũrike thĩinĩ wa mũndũ ũyũ wega. Akorwo nĩwe ũrakwendia ũru-inĩ na arakwendia ũru-inĩ wa mathĩna ũtũũre ũthĩnĩkĩte, Ngai nĩ agũteithie na ndeithie. Bwana asifiwe sana. Maũndũ mangĩ nĩ matua andũ megũtua wĩra-inĩ wa Ngai, na matua marĩa tũgũtua ariũ na arĩ ithe witũ andũ makomimaranĩtie ngoro na meciria. Tondũ Judasi roho mũũru wa mũrika athire gwĩtia mbeca, we roho mũũru wa kũrika ũrathi kũnũha, ũrathi gũthatia, ũrathi kũnina,
Ngai nĩ atũteithie. No ũroraga kĩndũ ũtangĩrĩa, ũroraga kĩndũ ũtangĩnina, tiga kũnoha. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai aromũrathima na Ngai amwĩkĩre hinya na mũhe roho wa ũũgĩ, na mũtikarikwo nĩ roho mũũru wa Saitani, ona wa kuonoha ũcio mũriganĩtie. Nĩ roho mũũru ũrikaga mũndũ, na Bathaka ndĩngĩrĩka. Gĩathĩ kĩa Bathaka gĩtingĩrĩka, tondũ ona Judasi nĩ athengire gĩathĩ-inĩ kĩu. Roho mũũru wa mũiyũra agĩthenga gĩathĩ-inĩ kĩu. Ngai arogũtigithũkania na ciathĩ iria iharĩrĩirio wĩna ngoro thũku na meciria mathũku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndarĩkĩrĩirie Bathaka, no nĩ ambĩrĩirie Bathaka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime mũno mũno ariũ na arĩa ithe witũ. Ũmũthĩ nĩ ngũcokagĩria Ngai ngatho mũno nĩ tondũ wa anointing oil. Na ngera Ngai nĩ thengio, na ngera Ngai nĩ mwega, na ũndũ ũcio nĩ ũtũmĩte ngoro yakwa ĩkende mũno na ĩgoce Ngai mũno. No nĩ harĩ ũndũ ũmwe ngwenda gũkwĩra. No thikĩrĩrie wega, tondũ nĩ tũgakorwo na anointing service mũthenya wa Monday prayers. Nĩ tũgakorwo na anointing service mũthenya wa Monday prayers. Korwo wĩ mahoya-inĩ, nĩkĩ ũranoitĩrwo? Nĩ atĩa ũũ ũrenda kũmenya ũtoĩ? Anointing ĩno ũrenda kũmĩroria kũ? Maguta maya rĩ, ũrenda kũmahũthĩra atĩa? Ona wahakwo rĩ, kana nĩ makwĩhaka rĩ, ũrenda kũmahũthĩra atĩa? Twanakorwo na ciathĩ, na twanakorwo na magongona, no nĩ ngwenda ũhoe Ngai mũno. Nĩ ngwenda ũhoe Ngai mũno. Ndĩranoitwo nduĩke kĩ? Nĩkĩ gĩkĩ? Bwana asifiwe sana. Nĩ gũtangĩkaga meciria ngoria, rĩu tondũ nĩ tũkoragwo na anointing service rĩ, andũ aya makuaga ũhoro ũyũ atĩa? Manoitagwo matuĩke kĩ? Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Ihinda rĩrĩ nĩ tũkũhoya Ngai atũ-anoint, atũtigithũkanie na wara ũrĩa ũrĩ thĩ wa kũhukia wĩra wa Ngai. Rũkorwo nĩ rũri wekĩrwo ũmenyekage atĩ ũyũ ndangĩinamĩrĩra mĩhianano, ũyũ ti wa ngai icio ng'eni, ũyũ ti wa kwarahũra maroho, ũyũ nĩ egũtĩithia Ngai wake. Maguta marĩa Daudi aitĩrĩirio, ona acoka gĩthaka arĩ o mũthamaki, no Saũlũ ndamenyaga, ona ariũ a nyina matiamenyaga, ona ithe ndamenyaga, ndataũkagwo nĩ atĩ ũguo Samũeli aroiga. Bwana asifiwe sana. Ingĩhoera ngoro cianyu na meciria manyu, tondũ inyuĩ nĩ mumĩte gĩthaka, mũtigatũre gĩthaka kĩa werũ, mũtigatũre gĩthaka kĩa mathĩna na maruo,
mutari muraikarira ite cio thamaki na ite cio nene na anointing service no irekwo ya mbere na ya keri na ya gatatu. Bwana asifiwe sana. Ndiye kana ni muranyita uria ndiroiga. Na ndiwe kana twi hamwe kana ni turorano. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩngwĩciragia ũndũ ũcio kangua mũno no kandĩa mũno ngaiguĩra kĩrĩndĩ tha. Anointing ya mũndũ gwĩtwo Daudi. Ũira wa ma nĩ atĩ ona acoka gĩthaka nĩ amũikaririe gĩthaka ĩkĩmũmenyerera nginya kũrĩ kũndũ kwĩ nyamũ ndĩani. Nĩ ũgwĩtĩkĩra anointing yaku nawe kũmenyerere. Nĩ ũgwĩtĩkĩra anointing yaku ikuharĩrĩrie na ũharĩrĩke wega. Atĩ ona watũngana na nduba na ciana cia mĩrũthi ndũgũtebeba. Tondũ wa anointing ĩrĩa wĩnayo. Na rĩkorwo twagĩa na ũgĩ na ũtaũku. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩtũgakorwo na anointing service ĩrĩ wera kũmĩrĩria kĩ. Wona nduba ĩrĩa ĩrĩaga andũ rĩ, we ũrathiĩ kũrĩa matigio manyama iria ciatigio nĩ nduba. Wona hiti ĩkĩrĩa mbũri rĩ, ona we ũrathiĩ kũrĩa kamũtura karĩa hiti yatigia. Ariũ na arĩa ithe witũ nĩ mũkwarahũka. Amen. Nĩ mũkwarahũka. Anointing service ĩgĩkwo rĩ, Bwana asifiwe sana. Nĩgĩkinyĩrĩra rĩ, ũratũngana na kĩana kĩa mũrũthi ũkabehave atĩa? Ũratũngana na nduba cia werũ ũkabehave atĩa? Cia mũtitũ ũkabehave atĩa? Yani mathĩna marĩa ũratũngana na more behave atĩa? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kwĩ hĩndĩ Ngai witũ aranjarĩirie na ũhoro wa bũrũri ũyũ ũcakaĩtwo gũcakaywo, na ndonirio ndege itarĩ na mũico ciambĩrĩirie haha ithiĩte ciambatĩte ũguo, na andũ othe maracingĩra naruo na maithori na mathiaga mathiko ma andũ anene mũno. Na tondũ ataũrirwo tũtwanataũra tũkenda gũtaũra na njĩra ya vĩba ya mwena witũ, kĩu gĩtingĩgarũrĩka. Maithori nĩ maingĩ, ruo nĩ rũingĩ, mathĩna nĩ maingĩ. Wona nduba rĩ, ũgwĩka atĩa nawe wĩna maguta ma Ngai? Wona kĩana kĩa mũrũthi rĩ, ũgwĩka atĩa nawe wĩ anointed? Ndiĩ kana nĩtũranyitanĩra. Bwana asifiwe sana. Daudi egĩthaka arĩ na maguta. Menya ona rĩrĩa wĩ werũ-inĩ wĩna maguta ma Ngai. Rĩrĩa wĩ ruo-inĩ wĩna maguta ma Ngai. Rĩrĩa wĩ thĩna-inĩ wĩna maguta ma Ngai. Menyerera ndũka misuse anointing na wage kũrũĩrĩra wĩra ũyũ nginya harĩa ũngĩhota. Bwana asifiwe sana.
nĩtwanyitanĩra ariũ na ithe witũ. Ũhoro wa Bathaka ndua mũrata ngũtue mũrata nĩgetha tũikare metha-inĩ ya Bathaka, tondũ twarĩkia gũthĩnja Bathaka na ethire ũrĩa yagĩrĩire, hinya wa gũtorania wĩ moko-inĩ makwa, hinya wa gũtorania wĩ moko-inĩ maku. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ akũririkane, Ngai witũ nĩ adirikane, nĩgetha tũkĩingĩra ũtungata-inĩ o wothe ũmenye kwĩna nyamũ ndeani na nĩ ĩgwetereire na nĩ ĩgũtegete, no ndũkae kũmaka, ndũkae kũmaka na ndũkae kũigua thĩna, tondũ maguta ma Ngai marĩ igũrũ rĩaku. Mwathani arogocwo mũno. Hingia uge wa Ngai ũrĩa Ngai agwathĩte, hingia ciĩranĩro cia Ngai. Ndũrĩ ũndũ ũtoĩ wĩ mũrutarute. Kĩrĩa twĩkaga tuoka haha nĩ gwĩkĩra na hinya kũmanĩrĩria na tũkohĩgania, nĩgetha tũhote kũgacĩra mĩkĩre-inĩ ya maũndũ ĩrĩa ĩkenagia Jehova Ngai mwene hinya wothe. Mwathani Ngai witũ aromũrathima, inyuĩ mwamũrĩtwo na inyuĩ mũthurĩtwo, inyuĩ mwĩtĩkĩrĩte kũhũthĩrwo nĩ ũrĩa ũrĩ hinya na ũrĩa ũrĩ ũhoti. Wona watuĩka anointed-rĩ, kĩũria gĩakwa nĩ gĩkĩ, watũngana na andũ marauga gũtirĩ Ngai ũgwĩka atĩa? Ona we uge gũtirĩ Ngai. Watũngana na andũ mararĩa nyama cia thakame nawe ũrĩ uge na uma mũhũtu mũno. Watuĩka anointed-rĩ, wakora andũ me gĩcigĩrĩra-inĩ kĩa Njuku-rĩ, ona we uge nĩ ũraiguĩte, ũguo kũrerwo nĩ ndĩraiguĩte. Watuĩka anointed-rĩ, wakora andũ makĩharagania wĩra wa Ngai-rĩ, ona we uge ona ndĩrarigagwo nĩ wake wĩra ũcio. Bwana asifiwe sana. Jihadhari sana. Rekei tũmenyerere uge wa Ngai na tũmenyerere kiugo kĩa Ngai witũ. Nĩtũthomete nawe thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 19 na nĩngwendaga tũmĩrĩkĩrĩrie ũmũthĩ nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 20, na nĩgetha tondũ maũndũ maingĩ marĩa me haha nĩtũgwetete na tũkaria, na tũtanaingĩra hau nĩndoigĩte ũhoro wa Kũguũrĩrio 18, ũhoro wa thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 18 raini ya 4 nĩndaririkana, na ngwĩraga ũkandekera ingĩcoka thutha mũno, na nĩndĩrerirwo reference iria ndĩraheana rĩngĩ andũ matiracinyita, nĩndĩracigweta narua, na rĩu tũgũthiĩ kahora. Rĩu ndĩ Kũguũrĩrio 18 raini ya 4, Kũguũrĩrio 18 raini ya 4, nĩgetha tũcoke Kũguũrĩrio 19. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ngĩcoka ngĩigua mũgambo ũngĩ ũkiuma igũrũ ũkiuga, umai kuo andũ akwa, mume thĩinĩ wake, nĩguo mũtikagĩe ngwatanĩro na mehia make, na mũtikae kũgwatanĩra nake matũhũhũ make. Bwana asifiwe sana.
umai kuo ariũ na ithe witũ, umai kuo. Kiugo kĩu nĩkĩo ngwethaga, umai kuo andũ a Ngai. Nĩ mũkũhota kuma kũndũ gũkũ inyuĩ mwamũrĩtwo, nĩgetha mũtikae kũrehererwo matũhũhũ nĩ andũ arĩa matarĩ amũre, nĩgetha mũtikae kũrehererwo matũhũhũ ma ũiti wa thakame. Nĩ ũkũhota kuma kuo watuĩka mũndũ anointed gatagatĩ-inĩ karĩa maroiga gũtirĩ Ngai. Nĩ ũkũhota kuma thĩinĩ wao, na nĩ andũ mũgĩciaranĩirwo nao, nĩ andũ mũwaine nao, nĩ andũ mwanarĩanĩra na mũkanyuanĩra nao. Bwana asifiwe sana. Watuĩka anointed rĩ, ngwatanĩro ya mehia nĩ gũthira na andũ arĩa wĩhagia nao. Watuĩka anointed rĩ, Bwana asifiwe sana, nĩ ũkuma matũhũhũ-inĩ ma rũthũro, ma njukũ, ma rũmena, nĩ ũkuma thĩinĩ wamo. Ũgwĩka atĩa? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũngĩciria ũhoro wa mũthamaki wa nyamũ ici na athamaki a thĩ, nĩho ndĩrenda tũingĩre rĩu kũgũrĩrio 1919, na ũthikĩrĩrie mũno. Revelation chapter 19 verse 19. Ngĩcoka ngĩona nyamũ ĩrĩa ona athamaki a thĩ na ita ciayo mecokanĩrĩirie marũe na ũcio wahaicĩte mbarathi ona ita yake. Nĩmekũhota mbara ĩno, tondũ athamaki nĩmecokanĩrĩria rĩ, ngĩcoka ngĩona nyamũ ĩrĩa ona athamaki a thĩ ona ita ciao, tondũ nĩmecokanĩrĩria na nĩmeũnga rĩ, nĩ ũkũhota kuma thĩinĩ wao, nĩ ũkũhota kuma thĩinĩ wa andũ aya. Umai kuo andũ akwa mume thĩinĩ wake, nĩ mũkũhota kuma. No nyende atĩrĩrĩ, anointing service ĩno ĩgĩkinya, tondũ nĩ ĩgũkinya, Ngai atũteithie na tũhotanĩra rĩ, Ngai etĩkĩrie rĩkorwo rĩrĩ igongona rĩmwe rĩa marĩa ũngĩruta ma atĩ nĩ ũiguĩte ũhoro wa ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Tondũ hakinyĩte ihinda, na nĩho tũrorete, andũ mathecwo mĩkuha kĩa hinya, na andũ mekĩrwo cuma mwĩrĩ, na warega ũkoragwo. Na gũkũ Kenya nĩ mũrahiũhahiũhia maũndũ, nĩ mũrateng'eria maũndũ nĩ ũndũ wa ũtonga. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũgwĩtĩkĩra kuma thĩinĩ wa ikundi-inĩ ici iroiga gũtirĩ Ngai, na tondũ mũthamaki nĩ anuna ita rĩa kerĩ, tondũ nyamũ ĩyo nayo nĩ ecokanĩrĩria mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ rĩ, marũe mbara na mũhaici wa mbarathi, na nĩwe mũthamaki wa thamaki rĩ, mũnene, Ngai mũnene mwene hinya wothe rĩ, we ũgũkorwo ũgĩsupport athamaki na nyamũ ĩno, nĩgetha wĩganithie, kana nĩ ũkũrũĩrĩra anointing ĩrĩa yaku. Nĩ ũkũrũĩrĩra anointing ĩrĩa yaku, nĩ ũkũrũĩrĩra maguta maya ũhakĩtwo, nĩ ũkũrũĩrĩra maguta maya wĩnamo. Nĩ baronera marĩa tũrakĩmũhaka kanitha-inĩ, ona gũtuĩka macio magĩkoragwo arĩ physical, na ũguo nĩguo andũ metĩkĩtie, na nĩ gũkĩrĩ andũ matarĩ namo na matiĩkinyĩra tha ici. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ũkũrũĩrĩra thũmbĩ ĩno ya ũtoria. Tareke ngũthomere raini ya 20. Nayo nyamũ ĩyo
ikinyitanĩrio ona mũrathi ũrĩa wa maheni ũrĩa waringaga ciama harĩo akĩhĩtithagia andũ nacio arĩa mekĩrĩtwo ruo rũrĩa rwa nyamũ ĩyo ona arĩa mainamagĩrĩra makahoya mĩhianano yayo, nao erĩ magĩikio me muoyo thĩinĩ wa iria rĩa mwaki rĩrĩa rĩakanaga ũbiriti. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩwanyita, reke tũcokere kahora ndige gũkũria kana nĩwanyita tondũ twĩ haha ta arata ngũcokerera rĩrĩ laini ya 20 tũthi kahora. Atĩ nayo nyamũ ĩyo ĩkĩnyitanĩrio ona mũrathi ũcio wa maheni ũrĩa waringaga ciama harĩo. Ndika nĩ ũĩ kwĩna makrusedi maharagĩrĩrio nĩ nyamũ ĩno. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ nĩ kũrĩ ciama iringagwo nĩ nyamũ ĩno. Itanjĩra atĩrĩrĩ, Mwathani arogocwo, ũnjĩre krusedi ĩmwe wanathiĩ gũkĩhonio kĩonje ũĩ, gũkĩhingũrwo maitho mũndũ ũĩ, amen. Nĩ kĩũria kĩritũ, niĩ hakwa ndirĩ ndona. Nyamũ ĩno rĩ, ĩna arathi ayo a maheni, ĩna ahenania arĩ na Ithe witũ. Nĩ tũkũhota kuma thĩinĩ wa nyamũ-inĩ ĩno na maũndũ marĩa tũrona? Nĩ tũratwarana? Ũrĩa waringaga ciama harĩo nĩ ciama cigana atĩa iringĩtwo nĩ nyamũ ĩno, ikagarũrwo, ikabatithio, gũgatuĩka nĩ ciama cia Jesu Kristo? Nĩ ciama cigana atĩa iringĩtwo? Nĩ tondũ wa gwĩtĩkia mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame rĩ, ũrĩa wĩ thĩinĩ wa nyamũ ĩno na nĩ mũrathi wa nyamũ ĩno na nĩ mũhunjia wa nyamũ ĩno rĩ, wonete andũ aigana makiumagara gũthiĩ Loliondo? Wonete andũ aigana makiumagara gũthiĩ South Africa? Tĩ nĩ kũrariũkanio. Wonete andũ aigana magĩthiũrũka Kenya makiugaga amefufua nabii wetu? Mama John amefufuliwa, Mama John Githiri amefufuliwa. Bwana asifiwe sana. Emwe na maitho andũ a Ngai, emwe na matũ andũ a Mwathani. Bwana asifiwe sana. Nĩ mwamũrĩtwo. Ciama iria iraringwo nĩ ifunga macho. Na nĩ ũĩ, niĩ nĩ njũĩ Ngai nĩ ahonanagia. Niĩ nĩ njũĩ Ngai nĩ ahonanagia. Niĩ nĩ njũĩ andũ ana, atano, atandatũ, mũgwanja, 10 ndanateithio nĩ Ngai kũhoera na makahona kansa. Ndanateithio nĩ Ngai kũhoera na makahona mĩrimũ mĩũru. Mũndũ ũĩ, mũndũ ũngĩthiĩ ũrie, no kũu gũtiĩkagĩrĩrwo mũno. Okorwo ndũramenya nĩkĩ gĩtũmi. Tondũ nĩ kwa Ngai ũrĩa we. Tondũ njĩra ĩrĩa ya rĩũrĩro nĩyo ĩrĩa andũ aingĩ. Na nĩyo matũhũhũ maingĩ. Matũhũhũ maya. Bwana asifiwe sana. Matũhũhũ maya marario nĩ Biblia makũhĩtithia ona andũ arĩa amũre. Ũmũthĩ ũyũ atungatĩri nĩ mararuta andũ kũmetigĩra na kũmehoka mũno na kũmetĩkia gũkĩra Ngai.
tiga kunjihoka gukira Ngai, ririkana ndi mundu, maitho makwa ni ma mundu, mwaririe wakwa ni wa mundu, tiga kunjihoka gukira Ngai. Ugekirwo matuhuhu ma mundu, ugathia ukuite mundu meciria-ini maku. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni atuteithie. Gucokerere na haho guraini ya itinire karaini ga kana. Gicoka ngiigua mugambo ungi ukiuma iguru ukiuga, umai kuo andu akwa, mume thiini wake, niguo mutikage ngwataniro na mehia make, na mutikae kugwatanira nake matuhuhu make. Bwana asifiwe sana. Ayaya, weturona kindu kiuruta matuhuhu. He mutumia mwe last week wajirire atungatiri uria atungatite, ngirikanirwo ngimwana nikio ugurukite uyu uguruki wotheri ni maroho macio, urabatara deliverance. Kijuria ate ngimwira urabatara deliverance, ni atangikira muno. Ni muwe matuhuhu mohonokio ni ugwati, kaba matuhuhu ma mundu toi Ngai, tondu matuhuhu macio moneka ta me mahonoku, no hatiri wira. Bwana asifiwe sana. Gicunji kiho kina gitariria andu a Ngai, na tuiguaniire uguo. Riu ndirakenda gukuhithuriria hitho ino. Nyamu ino ni iranyitanira na murathi wa maheni, na ikamwikira hinya moko make. Ati ambararia moko uguo, andu othe magacoka na thutha, na andu moi kwibira we etagwo Jehova munene wa ita, uria ndiraria horo wake. Na ndiroiga ndirawaria ati tone nie muthingu muno, ndiroiga ndirawaria ati tone nie mwagiriru muno. Ngai no we ugi, na ndiroiga ati nie mwega muno, no ni gicunji turarora, ni gitaririo turarora. Emwinu wale bwateithirio ni Ngai akiina, kuno kunura matu, kunura matu, uigue mugambo wa Jesu akiaria, kunura matu. Igia gukunura matu maya ri na giki kiugo ri, ona ni ndiragikunuririrwo ho katari giakwa, ngamenya kuria hitagia na kuria njikagira uru. Bwana asifiwe sana. Giki kiugo akiri giakwa kiri ni kirariria, akiri we kirariria, turagikiariria giki gokona ni kia Ngai. Eni mui Jesu ria twaragi horo wake tutimui, arokire mutungatiri umwe arajira ena kanitha wa 15 na ni renda kumenya uguo niguo njuririe, ni renda kumenya hinya uria ngihuthira. Please, Archbishop, I need your help, because I need an extra power. Uguo niguo njikire. Ngimwira power iria igukuri ni ya Jesu witu, ati nigetha eke crusade imwe major,
na crusade ĩno reka rĩ atĩ ĩmakia andũ. Ngĩmũria ĩmakia andũ, ngĩmwĩra harĩa werekeire rĩ wĩrima-inĩ rĩa Mũũro, okorwo ũraruta wĩra wa Ngai ũmakia andũ nĩ thĩna wako. Niĩ ndutaga ngenie Ngai na ndiendaga kũmakia mũndũ. Bwana asifiwe sana. Tũtiakĩiguanire no ngĩona andũ nĩ makoragwo makĩenda gwĩka maũndũ nĩgetha mamakie andũ. Nĩ ũĩ nĩ level ya matũhũhũ, nĩ level ya grade ya igũrũ mũno ya matũhũhũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũkũhota kuma matũhũhũ-inĩ maya mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, tondũ rĩrĩ ũrathi wa maheni rĩ nĩguo ũrathiũrũrũka, nĩguo ũyũ ũrathiũrũrũka, tondũ nyamũ ĩno nĩ ingĩrĩte thĩinĩ wa kĩgongona. Na tareke ngwĩre kwĩna thĩna, tondũ tũgĩteng'era tũnyitĩrĩre hĩa cia kĩgongona no ĩroka na ĩkanyitĩrĩra, tondũ nĩ yadominatire kũ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ĩkanyitanĩrio ona mũrathi ũyũ ũrĩa wa maheni ũrĩa waringaga ciama harĩo. Nũ ũyũ waringaga ciama harĩo? Ciama ici nĩ mwacitĩkirie? Ndenda wambe ũrore ciama, tondũ tũteng'eraga gũthi kuona ciama no tũtiramenya hinya wa ciama ũyũ umĩte kũ. Umĩte kũrĩ mũrathi wa maheni nake arutĩte hinya ũyũ kũrĩ nyamũ, na nĩyo ndamathia, na nĩyo mũcukani, na nĩyo Saitani. Thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 12 ndigũtinda ngĩcoka hau nĩ ndĩmũcokereire mũno, ona mwĩ hakuhĩ rĩu kũhoiga ta poem. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũratwarana ariũ na arĩ a ithe witũ, inyuĩ mwamũrĩtwo na inyuĩ mwerekeire kũgĩa na anointing service. Hallelujah. Atĩ nayo nyamũ ĩyo ĩkĩnyitwo ĩkĩnyitanĩrio na mũrathi ũrĩa wa maheni, to nĩ ihinda Ngai ekũrekereria rĩa kuoha, rĩa kũnina maheni mothe, matũhũhũ mothe. Nĩ ũgwĩtĩkĩra kuma ũrathi-inĩ ũyũ wa maheni? Nĩ ũgwĩtĩkĩra kuma kũrĩ roho-inĩ ũyũ wa nyamũ? Na nĩguo andũ mararũmĩrĩra. Ndĩratonganire na andũ amwe magĩtangatha maũndũ mao. Mbica ĩrĩa ĩkĩrĩtwo ya mũnene wao ngĩmĩrora ngĩona yekĩrwo mask. Ngĩrwo mask ĩno nĩyo ĩragucĩrĩria andũ, no ndirĩ ũndũ-inĩ ũyũ. Ngĩmaka, ngĩona tarĩ kwĩyenda, ngĩona tarĩ kũnyarara, na kana tarĩ ũiru tondũ ndirĩ na turera. Tondũ ndikĩrĩ na turera nene rĩngĩ ya gũgĩthiĩ ngĩtangathaga. Ngai akĩreka ndũngane na ĩngĩ. Ngĩrũgama rĩu nyone, na rĩu kĩndũ mũndũ ũragega nĩ ta rĩrĩ, nĩ ta mũndũ ũtarĩ wona ngari ũkagega. Rĩu na wacio ndũ megwĩciria atĩa ũragega nĩyo, no ũragega nĩ tondũ mũcoro ũrĩa wĩkĩrĩtwo ngari-inĩ na ũrĩa wĩkĩrĩtwo makanitha-inĩ na ũrĩa wĩkĩrĩtwo billboard-inĩ, Ngai arakunia nĩ mask. No ithuĩ tũĩ the anointed man of God JG Nding'uri. Bwana asifiwe sana. Atĩ mask ĩno nĩyo ĩragucĩrĩria andũ, ĩno nĩyo nyamũ. Na ndonire mask ĩna hĩa nyingĩ mũno. Ngĩthiĩ kuga ũyũ akĩrĩng'ania ngĩrwo umagara. Bwana asifiwe sana. Kaire ngĩakire kuria ati
Inya umirerie ngoro uiyũrĩtwanĩra mũtheru umbũre ũira wa gaturume ngorwete gwĩtigĩra rora muoyo waku ndũgatuĩke na muoyo wa nyoni ĩrĩa yuaga ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ ĩgate muoyo wayo. Ngera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho kana tarĩ gũtahwo taĩtwo nĩatũmwo a maeni ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa nĩrĩrũmagĩrĩra mũthĩnji na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Nĩ ahunjia, nĩ arĩithi arĩa maringaga ciama, nĩ anabii. Ũguo ũnabii ũrĩa wĩ thĩ nĩ wa ndamathia. Ngai nĩ atũteithie. Na ndarĩo nĩ gathuya haha ndinamenya nĩ gatũ katheca, gatĩ gaka kena kanyamũ karatheca. Nĩ inyuĩ andũ a Ngai, gaka gati kega gati. Bwana asifiwe sana. Gũkũ ithuĩ tuonaga maũndũ. Andũ arĩa mainamagĩrĩra na makahoya mĩhianano ĩno, Ngai arateithagia. Mũhianano wa mũndũ, mũhianano wa mbere ũrĩa mũndũ ahoyaga nĩ mũhianano wa mũndũ. Ũhoyaga mũhiano wa mũnabii ũcio. Uhoyaga mũhianano wa mũnabii ũcio. Nabii alisema, nabii wetu, ũrainamĩrĩra mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Ona ũtanakinya harĩ nyamũ, ũkoragwo ũinamĩrĩire mũrathi ũcio wa maheni. Ũkoragwo ũinamĩrĩire mũnabii ũcio wa nyamũ ĩyo. Ngai witũ nĩ atũteithie. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria wega na ũnjigue. Twĩ haha ndorete gũthoma, na haha gĩkuũ nĩ gĩkuoneka. Haha andũ nĩ mekũgarũrũka. Haha andũ nĩ megũtithia. Haha gwĩkĩrwo ruoro. Atĩ akahĩtithagia andũ acio arĩa mekĩrĩtwo ruoro rwa nyamũ ĩyo, ona arĩa mainamagĩrĩra makahoya mĩhianano wayo. Nao erĩ magĩikio me muoyo thĩinĩ wa iria rĩa mwaki, magĩikio me muoyo thĩinĩ wa iria rĩa mwaki rĩrĩa rĩakanaga ũbiriti. Ũhoro wa ruoro rũrũ, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, Kenya nĩ rũkwambĩrĩria, na rũkwambĩrĩrio nĩ andũ kũhĩka ũrathi, no ti ũrathi ũrahĩkwo, kũrĩ andũ meho mathurĩtwo nĩgetha mahingithie ũrathi ũrĩa ũrĩ kuo, na kũrĩ andũ meho maretha mbeca na njĩra ya gũteng'eria maũndũ. Bwana asifiwe sana. Ruoro rũrũ andũ nĩ mekuorwo, na to ruoro andũ mekwamba gwĩkĩrwo thĩgĩngĩ mwĩrĩ.
na thegege yamenyekire no ikare mwiri na atumia aya itu. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩa mekirwo test ya kuhuthira coil ni undu wa kubanga uciari, yari test ya kumenya kana thegege yo ni gukĩiganĩra haha ita chip coin. Ati moigua atia? Ndakwĩra thegege yamenyekire no ikare mwĩrĩ rĩrĩa ũhoro wa kubanga ũciari wonekire na njĩra ya koiro, na nĩ mũingĩ mwĩkĩragwo haha ũguo ĩtagwo no plant. Nĩ ndĩciũĩ thegege nĩguo cionekire. Rĩu nĩ tarĩ twambĩrĩirie na radio aya gũkĩoneka ngona no kũgĩe TV ũkonaga ũcio ũraria, ithondekwo TV cia black na white, ũkĩoneka anga nĩ njega, ithondekwo cia black na white, ciarĩ na gĩkonyo kĩnene na nĩngwĩra nĩ harĩ mũndũ wandeheire teo kawangware kanitha-inĩ atĩ niĩ ndona njuke hande ĩno tondũ nĩndĩrahotire kũgũra flat screen ngĩmwĩra ĩno inuka nayo kwa Ngai tikuo kũrĩ dumping site, atĩ ũtige ya gĩkonyo haha. Ithuĩ tũrenda cia gĩkonyo na nginya ithuĩ nĩtũragũrire flat screen nginya cia ciana, ĩmwe rĩrĩa tũrorie kũ na dustbin itũ ndĩkĩiganĩra ĩno ya gĩkonyo, kuua coka nayo. Rĩu nĩ igongona ta rĩakainĩ na thamaka andũ matirĩ hadabu, tondũ njĩrire atĩrĩrĩ haiya na nĩguo ngũhũmũkĩte atĩ nĩnguonete gwa kũmĩte kĩaria kĩrĩa kĩarĩ thĩinĩ wake. Ngĩmwĩra ĩhĩ gũkũ ti dumping site, kuo ũthiĩ ũkahe andũ na kũu street-inĩ. Ithuĩ tũtirĩ na thĩna wa TV, angĩkorwo ũroima flat screen ũgatigana na ya gĩkonyo, ũraingĩra flat screen ũgatigana na ya gĩkonyo, coke na ya gĩkonyo ũrehe kanitha, inuka nayo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. He igongona ũtangĩtinda ũkĩamũkĩra, na Ngai nĩ Ngai. Ũguo nĩ kuonekete no mũhote gũkua thegege na gĩkorwo mũtumia no akĩhote rĩ, mũndũrũme nĩwe gũkĩremwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩatũiguĩrĩre tha, na ũhoro ũyũ wa thegege nĩtũkũwaria tondũ nĩwarĩtio mũno thĩinĩ wa maandĩko nĩtũtarĩ twathoma, na nĩngũhoya Ngai atũhe mahinda tũthome, tondũ nĩ ihinda rĩa kwĩra andũ, nĩ ihinda rĩa gwĩkĩrwo thegege rĩu mwĩrĩ, nĩ ihinda rĩa kuorwo ruoro. Bwana asifiwe sana. Na niĩ ndirahitha andũ, nĩndĩmeraga thegege rĩ, ya mbere yekĩrirwo mũtumia akĩrwo nĩ ya kũhinga gũciara na kũhinga ũciari, ũkĩoneka no ĩhote gũikara mwĩrĩ, yarĩ practice. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ũguo haha nĩho tũrĩ, na nĩ wega kũ-prepare ngoro cianyu na meciria manyu, tondũ ruo no rũkuongerereka, thĩna no ũkuongerereka, mbara nĩ kũingaingĩha, tondũ thamaki arĩa mekuo megũkorwo magĩathana na gĩthũri, tondũ nĩ megũkorwo mahetwo target ya ciana iria ikwendio.
athuri arĩa mekwendio tarĩu tani no nyume mbeca nyingĩ aingĩ ona tawe wĩna value kwanja reke indimwĩre ũguo mamwĩkonyoraga mũgekonyora mũkĩhaka tũmaguta mũkarura mũgacoka mũkarurio nĩ anointing ya Mwathani. Inyuĩ nyinyi nĩ dhabihu nono no tũtikuonekana. Amen. Ta wĩrore ũguo wone wĩ mũthaka, wĩ mũhano wa Ngai, wĩna riri wa Ngai, wĩna anointing ya Ngai. Ai nĩ kũrĩ mũndũ ũrakũbangĩra thogora akwendie kwa ngoma, athiĩ na mbere na gũtũra gĩtĩ-inĩ, athiĩ na mbere na gũtũra thamaki-inĩ, athiĩ na mbere na gũtũra mũtongu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũhoro ũyũ nĩ ũhoro wa kũgegania na nĩ ũhoro mũritũ, tondũ andũ mekũhoithio mĩhianano na hinya. Ahoia mĩhianano nĩ megũcera makanitha-inĩ na macere igongona-inĩ, na tio makĩte moke kũruta mbara kũu. Bwana asifiwe sana. Ũguo mũikare mwĩharĩirie. Nĩ marĩũkaga mathiko-inĩ manyu na rĩngĩ nĩwe wetwo mũcokia wa ngatho, agagĩcokia ngatho na akoiga werĩ nĩ warĩa marahũraga ngomi, nĩ warĩa mekaga ona. Nĩ gũkũgĩa na thigithigi nyingĩ, matũhũhũ maingĩ. Ndiũĩ kana nĩ tũratwarana mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, na nĩ wĩtwaragio ũguo kahora twĩhoreire ithuĩ, no tũraria kana tũtiroiga ũndũ. Nĩigana maraigua tũkiuga ũndũ hihi. Mohoro ũrĩa mũritũ rĩ, ndũkanetere ndĩũritũhie, tondũ ndakĩũritũhia rĩu ndambĩrĩria gwĩkĩra sura ya kazi rĩ, si utapotea kwa church na ninakuhitaji. Bwana asifiwe sana. Rĩu nĩkĩo rĩngĩngeragia kũhũthia hanini ũguo, no nĩ ũhoro ũkoragwo wĩ mũritũ mũno kũrĩ arĩa me thĩinĩ wa Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Ũguo ũhoro wa kũhoithio mĩhianano tiga rĩu ũguo ĩrahoywo ĩhithĩte, nĩ megũka nginya mohiki-inĩ manyu, megũka nginya maruga-inĩ manyu, megũka nginya magongona-inĩ manyu, na ndũkoiga matigũka, ndũkoige cindwe. Ai we nĩ gũkĩra ũgũkĩra wĩmenye na wĩtaũkwo. Matũhũhũ mekwendio kila handũ, na hau nĩho andũ mekuma thĩinĩ wa matũhũ macio mamere no ithuĩ tũtiũĩ ũguo mũroiga nĩ atĩa, tũrĩa Ngai mũnene, tũrĩa Ngai mũnene, tũtiũĩ ũguo mũroiga nĩ atĩa, tũtiũĩ ũguo mũreka nĩ atĩa. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũnene, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ, tondũ mĩhianano ĩno ĩgũtorio nĩ thakame ya Gatũrũme. Mĩhianano ĩno ĩgũtorio nĩ thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Matũhũhũ maya mothe megũtorio nĩ thakame ya Gatũrũme. Bwana asifiwe sana. Ugai ameni nene, ameni kubwa. Network kayarehe thĩna ningĩ. Ndĩrĩ ũhoro no tũgwanagia nayo. Ngai nĩ atũteithie.
nitugwikira iria iku mutikamake umuthi tugutiga twekire iria iku iria latest eto Skylink erurumetie bara guku wewe niko ndumenda mature no na tukumihangira oi tukumihangira muno no menye no njega ya gutangatengeria mahinda no urathi uhingite umenye urathi wongererekete uria waritio thini wa ibuku ria Daniel 4 muraini wa 12 tenaguo menye ni ukongerereka muno tarora internet ya beririe ya fiber ngoigoka riu yukite riu roke ngiure kiroka ndicio we nekaihuria nikio ndakwira ona thigenge icio nituguthoma uhoro wacio tondu nitubatie kuhigania niki kirenda guthatio ni uge wa mwathani witu Jesu Kristo ni uge wa Jehova Ngai witu ni atuigwirire tha ni uge wa mwathani umenye urathi wongererekete haya take tuthome line ya 21 nigetha tunyitithanie na line ingi na haha ngokwira ni iriku na acio angi makiuragwo na ruhiu rwa ucio wahaicite barathi o ruhiu o rurumaga kanua gake nacio nyamu cia iguru ciothe ikihuna nyama cia miri yao nitwarikia kuguririo 19 turorete kuguririo 20 nikuri ikuoneka cia hiu cia njora nikuri ikuoneka nene cia barathi na aria macihaicite na mumihaici aria maraririria uhoro wa uthamaki wa Ngai iguru niryo ikurubirira andu ario na iguru niryo ikurubirira andu aria mari no hoti wa anointing ya gwitiria uru uyu etekira kurowerirwo ni iguru etekira kurowerirwo ni Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru na witikire kuririkanwo ni Ngai no kiamuru ria murariria Ngai ekwamura andu ake anointing iria Ngai anointia andu ake witikire kurwa na matuhuhu maya witikire kurwa na ndamathi ino na nyamu ino na ndugetikire kufuata o uria athamaki mariuga o uria nene mariuga o uria tongoria mariuga na ndugetikire gwathwo ni ariithi a matuhuhu amen kana nituranyitanira Bwana asifiwe sana tasoka na thutha na haha nini uikuruke haha kiendai tondu maundu maria marorete gwikika ni maya taingira thiini wa kuguririo 1817 guthomerera inio amuri orotha o imwe utonga uigana o uri kuharagana nake munene o wothe wa marikabu na mundu o wothe uringaga iria agithie kundu o kuriku na atwari a marikabu onao
na andũ othe arĩa matũirio nĩ wĩra wa iria-inĩ nao makĩrũgama hanene. Bwana asifiwe sana. Kwĩ maũndũ mekũrũgama na marũgame haraihu, na o ithaa rĩu andũ arĩa me matũhũhũ-inĩ nĩ kũharagana gũkũharagana. Gũkire ki bũrũri ũkire ihoru, ũkire ihoru, gũkirwo kũrigwo nĩ atĩa? Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Mũndũ ũringaga mwena ũrĩa oimĩte mwena ũyũ, ihinda nĩ rĩgũkinya kwambe kũrũgame. Atĩ nĩguo gũkorwo ũru ũtarĩ woneka thĩ na kũrũo mbara ĩtarĩ yoneka. No, inyuĩ ahoi Ngai tigai gwĩtigĩra. Inyuĩ arĩa mwana itĩtwo tigai gwĩtigĩra. Kĩrĩa gĩ thĩinĩ wanyu gĩtiĩharagana. Na gĩtikae kũrehererio matũhũhũ kĩinamĩrĩre athamaki a thĩ, o ũndũ ũmwe na nyamũ. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ngwendaga wĩcirie hanini mũno thĩinĩ wa Kũgũrĩrio 14:17 ũhoro wa rũhiũ rwa igetha. Rũhiũ rwa igetha. Ta thikĩrĩria ũigue. Ningĩ mũraika ũngĩ akiuma thĩinĩ wa hekarũ ĩyo ĩrĩ igũrũ, onake ena rũhiũ rũũgĩ rwa igetha. Maũndũ maya marekĩka thĩ, mũreciria Ngai e toro? Mũraika wa kũgetha thĩ nĩ eharĩirie, mũraika wa kũrũĩrĩra thĩ nĩ eharĩirie. Nĩ mwaigua ndungata cia Ngai? Haleluya. Rũhiũ rwa igetha rũnyitĩtwo nĩ arĩa marwagĩrĩire. Ũguo mũtikae kũrwo nĩ hinya. Rũhiũ rwa igetha rũnyitĩtwo nĩ ũrĩa rwagĩrĩire, nĩ ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũrũnyita. Ũhoro wa mĩigua ndamwĩra thĩ gĩkĩ icio nĩ thondeke, na nĩkĩo ũrona kwĩna iganda irakwo gũkũ nĩ andũ arĩa atongu mũno thĩ, arĩa mabũrũri ma nanja. Rĩu mũndũ ta Bill Gates gũkũ na kĩganda araka, tugacie nĩ gĩa gũthondeka nyeni, ai ti kana mũtu wa ngano, ti gĩa gũthondeka rĩrĩ, atĩ mũtu ũrĩtagwo rĩrĩ ugas kana mutus. Ai mũreciria nĩ cirathondekwo? Tũtũroni tũthondeke kĩganda gĩa gũthĩaga mboco itukanĩtio na ndengũ na maharagwe, gĩa gũthĩa higo na matũ ma andũ a Ngai. Haleluya. Tondũ twĩ mahinda-inĩ macio, ndũgecirie iganda iria irakwo rĩu nĩ cia gũtuma atĩ ngora ici. Haiya, maũndũ mangĩ njaragia ngahũta andũ a Ngai, tau ndakĩhũta. Ndiũĩ kana nĩ ndugĩirwo gakima. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũkũrora ũhoro wa ũthondeki wa thĩ gĩkĩ icio. Na nĩ ngũmwĩra ũndũ ũrĩa ũrĩ ho na ũrĩa Roho wa Ngai andeithĩtie. Mũndũ ũrĩa ũkũigua nĩ ekũigua, mũndũ ũrĩa ũgũkararia nĩ egũkararia.
umuthi uyu ri nginya ciana cia mundu iraturikio ta matumbi. Eci mundu icio ti ciguka gutuhura guku tondu itiri na tha itakiri na feelings cia umundu atagiciaritwo na njira ya umundu. Na ndimenya niki gitumaga ona twana turia witwa mundu gwikirwo mbegu ri tuko twitucongi na tukota turainaina nginya matu. Twana tutaciaritwo na njira iria Ngai oigite ri ino ithondekirwo ni madagitari ri ona akiaria ona takarainaina nginya guku. Awona titakaraigua no ona karorete haria no karorete haha ni matata kau tuko tumundo tuthaka tuko tumundo tucongi tumundo tuhana spinal cord ta imwe na tauti twa Ngai. Mathia ta matuite center board ni ri yonete maiganona mathia ta matuite center board. Ni ugi ucio maundu macio mothe ni tukwaria ari na rithe witu. Ngai witu ni mwihokeku. Ni ndamwirire o haha mwanake wakwa arikurehagira muiritu John wakwa kandehera muiritu haha na ihe cia ithe magoka atiriri muiritu uyu waku ni original twambiririe hau kwageire mathina thiini wa mucii mutumia agikorwo ndaranyitia nda tukimwe agithi gwikirwo mbegu ukamwira ndikugura giki ni counterfeit. Bwana asifiwe sana. Wazo kona kimwana kiroka gikurorete ugu kiraihu ati ni boyfriend kia muiritu waku ukamwita gote ni aje mathe ni aje kuna goli ukamuria mwana kio ni original uyu uri nyina ni agire mwana na ritu Ngai ni agituhete ugi na ugi uyu wothe umanaga na kuri Ngai na ni Ngai umbite madagitari ri ithu tugikiona atiriri aciarithanio na kamuguthu agiciarithanio na kamuguthu akimahana kamuhindi avu gacoka gakona muraihu thiu haha na kohana togonyokete hanini ukoigani kwenda mundu rume original aikie mwari wako no ni kuri kwa kwandikitwo ni kwa wandikitwo na haha thutha original na counterfeit. Bwana asifiwe sana. Kau ni kuo tuli ati akomitore itagore tumitira tukumenya wajiro aja tukumito we oguo muciarithanio. Haleluya. Aruka ukaigwa mundu ucio agitio ruracio akoria ni ndu iyo tondu tagiciaritwo ta mundu maundu mangana akiri kuigwa raigwa muiritu ni arutagirwo riri kanyamu kanini nigetha aciari makaria nie ni ndite nie mararia nie ni ndite icio ni cio mundu iri ikunengerwo hiu itemeke andu a Ngai tuitiri natha itiri na feelings cia umundu. Ngai witu ni mwihokeku nituratora na andu a Mwathani to twi mahinda-ini macio twi mahinda-ini macio ukona andu nimararega gweterera Ngai ati ni ikara miaka ati ni ndirahikire hoete Ngai thiku mugwanja ngihiga kuria na kunyua ta makadena miaka iri kuma ndahika ndiri ndagia nda ni miaka iri ni mitura he no horo haya ndenda uhoere ngienda. Bwana asifiwe sana. Unamakio ni miaka iri
jare magitũrĩte ũguo na no magocaga Jesu witũ na makoiga Jesu nĩ mwathani na nĩ ahonoku wega na matuĩkĩte ibuku rĩa Ngai na no megũthiĩ na mbere kuongererwo page tondũ nĩmegũtorania. Bwana asifiwe sana. Rĩu mwanake ũyũ wakwa ndiũĩ kana nĩwe wĩ thĩna kana nĩ mũtumia, ona tũronire na ithe twendie ng'ombe mathiĩ magekĩrwo ciana, ũcoke ũke kũgũra Wairimũ wakwa we, na ndũciarĩtwo na njĩra ya Ngai, nĩngũkũingata. No kĩmĩrũ tũgwetha, banga ũrĩa wĩtagwo wa kĩmĩrũ wa kĩroho tũige hau, Ngai akaguũragia andũ arĩa maroka matariĩ atĩ. Bwana asifiwe sana. Ciana nĩ iciarwo na iciarwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na iciarwo nyingĩ kũna. Na inyuĩ atumia mũtigetigĩre gũkua andũ arĩa ciagĩrĩire. Arĩ ũngĩ wokire akĩnjĩra ndĩmũhoere atĩ tondũ nĩathiĩ kũgĩa mwana na ndarenda kũgĩa na njĩra nomo ndagathũkie mwĩrĩ. Ngĩmwĩra uma ũinũke ndikwenda ũrimũ. Ndĩrenda ithuĩ tũrahoya andũ matigekwo operation nĩ tondũ Ngai witũ na nyamũ cia gĩthaka itiĩkaga operation na yoka kũndehera matũhũgũ. Ndamwĩra ndikwenda ũrimũ na ndikwenda wana. Narĩ mũritũ mũno, ngĩmwĩra inũka ũthiĩ na Ngai atumie kanua kau. Ũrakararia gũciara ũrĩa Ngai oigĩte nĩ kũrĩ makĩremagwo nĩ mathĩna ma mwĩrĩ, we na no ũhote. Rĩu ndĩrona ndaciara nomo, mũthuri nĩ ekũra, tarĩ we wa mbere kũra, athuri matũrĩte morĩte na moraga magĩcokaga, kana make nĩ mũthuri kũra. Bwana asifiwe sana. Tũrĩ o hamwe. Tũrĩ rũkuga ta Petro. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie. Na Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. Ũguo Ngai nĩ atũteithie na atũhotanĩre kũrĩ maũndũ maya na kũrĩ arathia ya maheni, na tũmenyerere mũno tondũ ruoro andũ marorete gwĩkĩrwo. Mũtikĩreke twambe tũgĩkinyie hau na nĩtũgacokera raini ĩno ya 20 na 21 rũciũ Ngai witũ atwĩtĩkĩria. Nĩtwanyitanĩra na Ngai amũrathime na nĩndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani. Haleluya. Ngai witũ amũrathime mũno na Ngai witũ amwĩke maũndũ manene na amwĩke maũndũ motugi. Nĩtũkuonana rũcinĩ, mahoya-inĩ ma rũcinĩ, na rũciũ no tũgakorwo na show itũ ya Jambo Radio, na no ngenete nĩ tondũ wa Ngai gũtũkinyia hau atũkinyĩtie, na Ngai amũrathime. No mũthingi ũrĩa ingĩiga mũhothe, mũndũ ũkũhutio nĩ Ngai nĩ ahothe. Namba cia thimũ ciĩ hau, na Ngai amũrathime. God bless you. Bye bye.